Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra o ĩno ya Inooro rũcinĩ nĩ yakinya nderetu ya kerĩ ĩrĩa twĩna umemerekia mũrĩhĩre umemerekia ũtũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Topcare Lands nĩyo twĩna mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ Topcare Lands makorwo mahana mahiga matatũ ma riko mathiaga marĩ othe marĩ atatũ chairman MD ũndũ ũmwe na CEO tũkoragwo nao marĩ othe atatũ na nĩyo twĩnao gũkũ thĩinĩ wa studio tũkũrora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa Wonjoria na ũigithia wa mĩgũnda harĩa hothe ũrĩ kĩũria gĩothe gĩkorwo nakĩo we ũigithĩtie na kambuni ya Topcare nĩ njũĩ nĩ megũkwĩra maũndũ mao megiĩ ũhoro wa ũrĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere project iria menacio no nĩ ngũkwĩra nĩ megũkũhe namba yao ya thimũ makwena namba yao ya thimũ nĩ ũkwaranĩria nao nĩ ũndũ wa ciũria iria tũtangĩhota gũcokeria haha no ningĩ no ũnjũrie kĩũria ngenda ngũrĩrie haha namba ya SMS gũthini wa studio 22488 na ndĩnao tũguo ndakwĩra na ngwambĩrĩria na kũmanyita ũgeni tondũ tũtirĩgaine nĩ ma nĩ tũikarĩte mũno tekuonana nao nĩgetha nyambe njigue mũndũ gwĩtwo CEO Macharia atũire kũ CEO Macharia good morning yes kwega biũ thiĩ na mbere kũhana atĩa na ngwĩciria wakamũira microphone yaku ĩthondeketwo rĩ no nyambe thiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo MD kũhana atĩa nĩ kwega mũno bwana Njoroge wa Gĩthĩnji yes good morning yeah good morning yes nĩ twakena mũno nĩ gũtũnyita ũgeni karibu sana tũtiĩrĩgaine yes no nĩ twagĩcoka haha o rĩngĩ nĩ twakena mũno asante sana wa mbere nĩ kũgeithia mwĩroreri wa Inooro TV arĩa no customer aitũ tũtiĩrĩga haha no advert citũ no ithiĩte na mbere na Quran koguo tukĩrĩ on air onokorwo tũtigĩũkĩte haha ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV no makoragwo marĩ customer itu ndimunyite ogeni ndereti-inĩ no ya muthenya wa umuthi tugukorwo tukiarĩrĩria Wonjoria ningetwo Amos Karori ni managing director Topcare Lands Kenya na ungĩkona kĩũria no ũtũmĩre Njoroge atũrie na nĩtũgũtuĩka gũcokia tukoragwo kũrĩa mwena wa Rũirũ na Rũai kũu nĩ kuo ofici citũ irĩ na namba itũ ya thimũ mũndũ ũngĩenda kũria kĩũria tondũ kũrĩa andũ me stand by kũrĩa ofici-inĩ namba itũ nĩ 0708 000 999 00009 niyo namba yangu ya thimũ tamĩcokerera rĩngĩ kahora 0708 000 999 haya reke nyambe njũke kwĩ mũndũ gwĩtwo Macharia good morning yes kwega biũ Mr Njoroge kũhana atĩa kwega mũno kuma rĩa twĩrĩgaine kuma rĩa twĩrĩgaine yes nĩ tuoka haha o rĩngĩ nĩguo tũkoragwo tũrĩ atatũ ũguo nĩ ta mahiga matatũ no ngĩeheria ihiga rĩmwe rĩ nyũngũ to ĩkĩng'aũkire nĩguo nĩ twacokia ngatho mũno nĩ gũtũnyita ũgeni kwa Inooro TV tũke twaranĩrie na mũigithia oguo MD auga ofici to cikũrĩa Rũirũ na Rũai na oho Mr Njoroge ngwambia na kwĩrĩra mũigithia project twĩnayo njerũ ĩkũrĩa matu tũrendia 295,000 ngiri magana merĩ ma 95 na kũrĩa Kitengera Mr Njoroge rĩ twĩna project njerũ nywa tũrahingũrire Kitengera onire 2.5 km kwambia Rami-inĩ na tũramendia 895,000 na ũngĩenda gwĩka enquiry na bata wa kũheana namba ĩno ya thimũ rĩ Mr Njoroge rĩ nĩ ũbuka site visit ndũkagũre mũgũnda ũtonete buka site visit itũ ũke kũrĩa Rũirũ kana Rũai na namba ya thimũ itũ nĩ ĩno 0708 akundĩmĩcokere kahora ũguo MD auga hau na wewe woe karamu na karatathi wandĩke rĩu menye ũgũtwarana nani nĩgetha ũmenye nake mwĩrori nĩ ũgũtwarana nawe koguo 0708 000 999 na he mũndũ ũngĩtũnyita naguo ũngĩenda kuona project icio ciothe ingĩra harĩa website ũkũingĩra harĩa Google wandĩke Topcare Lands Kenya kana wĩingĩre Facebook ũrore Topcare Lands Kenya no tũbora Facebook nĩ kuona indo citũ ciothe ciĩ hau no wa bata mũno Mr Njoroge nĩ gũkinya ofici-inĩ na magũrũ maku nĩgetha ithuĩ twĩ haha tũrĩ atatũ rĩ waranĩrie na ithuĩ ũtũrie ciũria ĩmwe kwa ĩmwe tondũ mĩgũnda ĩno yothe ya Topcare Mr Njoroge ĩrathoma rĩtwa rĩa Topcare na Topcare nĩ ithuĩ koguo nĩ wega woka kũrĩa ofici-inĩ rĩ ũrie ithuĩ harĩa tũrĩ twaranĩrie reke nyambe njĩre chairman atũgeithie chairman good morning good morning kũhana atĩa gũtirĩ kaũru ũranjĩrire we ndũĩtigagĩra gwĩtwo Peter ndiĩtigagĩra na ko tũmĩaka ngĩrĩ ona tuo ona mũndũ wanjĩta Peter nĩ ndigagwo ngamba ngagĩa na kĩũria tondũ menyerete gwĩtwo ithe wa gĩcũkĩ kana chairman marĩtwa macio merĩ koguo ingĩigua mũndũ wanjĩta tawe nĩ ũndũ wa kũmenya nĩ tũmenyanĩrĩte nĩguo ĩtiguo karibu sana nĩ tũgĩkoretwo nawe kũndũ kũingĩ yes yes marĩtwa niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Mũburi Gĩcũkĩ chairman wa Topcare Lands na nĩ ndĩrakena kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ na mũno ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa akoretwo atũmenyereire
nginya ihinda riria twiriganite ona korwo ti ihinda iraihu ndirona tari ihinda iraihu tondu tumenyerete guka o hindi ndore ingikara kiumia kimwe kana ciumia igiri tutokite ngona ta twaikara muno no at least ithuĩ ngai turacokeria ngatho tugutie kindu tuhete ngai nigetha tukinyirie mahinda mariku na Topcare muri o sawa tuli sawa reke njuge atiriri ta mutugo witu kana our custom Topcare ni genuinity neyo niwe itutongoragia koguo mwena-ini witu tuli sawa reke ngwire Njoroge ithuĩ kiria turera ngai ni wega ni gukorwo ati customer aria tukoretwo tuli nao ni mongererekete muno ni undu wa kurehwo ni referrals ni riri nikyo woria Topcare tuikarite atia mundu akororia kuhana agathia keri rongi tari wewe wanerera mundu kanyamu kega ke handu wanerera mundu ni kwanyu ona ndiko yo kuga gwitu asante sana ni undu oguo wakiuga ni ona nguga hi ni ngari kana hi ni kanyamu kangi kindu kiega mundu angĩũria reke ngwire tonya hau ni ndaigua ndakena ni uguo wacokia ona no guongenagio ni customer moka ma you know ngaigua atiriri uciarirwo ni Njoroge uciarirwo ni Kamau uciarirwo ni Ng'ania that is my true happiness na tondu hihi no turagithi na mbere na kwaria na he mundu ungienda kuhoya mataro kana kwaria undu kuria gwitu no ahure thimu o ino ringi tondu mahinda maya ni makome manini haha 0708 000 999 0708 000 999. Thank you muno ucio ni chairman na twina MD na twina mundu gwitwo CEO tekenya be Njũria atiri kumenya twirigaine ri kuria maundu twokiarire hindi ingi na tugikiaria maundu megie horo na kana interview twari na nyue haha kuhana atia kuma hindi na maundu mari kubonete kuma hindi iyo okay kuma gutigana no gotika hinda karehu Mr Njoroge ithu tukiri haria ruiro no turendia migunda na riria twiriga hana twambire tugitanira title deed tukiuga ithu ta Topcare title ni nyingi muno ofici-ini na no ngwamba gucietanira o ringi aiko ni ugurite na Topcare mugunda o wothe ni wega uke kuria ofici-ini we title deed yaku undu ungi Mr Njoroge hindi twari haha project ira twari nayo ni guthiririka yathirikagira na ni turikitie kuhingura project njeru iyo ndagweta ikuria Juja Farm ikuria Matu undu ungi uhanikite kuria Juja Farm Mr Njoroge ri ni kwambitie gwikirwo rami ungeriga hende ciothe twambia guka haha kana kuma tuingire inoro tuturira tugita Juja Farm nire kiro rami no riu ri rami no tukoretwo tukiuga ri ni rathi na mbere ongoing ni rathi na mbere na aikaria Juja Farm tone maranjirorera ni maramia kuma haria Juja Farm town guthi na mbere rami ni hindi thiete na no irekirwo tha ici koguo ni kuga atiriri kahinda kanini muno karoka even by December mathogora ni magucenjia muno arigo ngoda gukwira tondira menye nyumu tinamba kuongerera thogora na barabara yako tondu migunda yanyu mwabirikitie tene wathire mwamba kurikia mugunda tene mukarikia ginya maundu ma taito kila kindu na mugaseti thogora riu ri mundu rogoka project njeru ri njo akaigwa ria hokaga riu ri ona neho adinia ti mathogora tutacenjetie tondu tukumacenjia kiria twikite ri migunda ino itu ri twagurite tene nikio still omothe ne kurekirwo rami no he mugunda turendia 595 muno warigwa atiriri handu hena rami ri hangiuma 595 atia migunda ino Mr Njoroge tutinagura ira kana iyo migunda imwe ina mwaka umwe ingi na miaka iri na nikio twaugire woka Topcare ri title deed yaku inuga nayo muthenya o ucio tondu migunda ino twagurite tene turukirora haria no kuona bare ya rami ndira ugerekirwo rami na kundu ko imagine turendia 595 wero igwa kia rami-ini kihakwina rami ongoing kirama 595 ko ni no jere aria maratwerora take advantage oya kamweke gaka tondu gaka ni kamweke katahana tumeke turia tungi take advantage ore thimu namba uria ofici-ini 0708 000 0708 000 oke tuikare the nawe Mr Njoroge emwe kwemwe twaranirie na tugatwarithio tuko ofici-ini ukoturia kiuria ukoturia atiriri mugunda uyu ri mwarutire ku mugunda uyu wikaire atia history ya mugunda eno ri mugunda uyu waumite ku tugutaririe kahora Mr Njoroge ha project ira kuria Kitengera ri twena mugunda twendia 895 895 na we only 2.5 km kwa biaramini tareke ngwire ndu Mr Njoroge negetha he chairman kamweke he mundu re yuria atiriri mugunda wa 595 kana 895 ri kana we wa 295 we Matu ri hihi ndirabataro deposit ya mbeca cigana ati nigetha mugunda unyambiririe hihi ni kaci ndiretio kana deposit ya mbeca cigana atiriri we muigithio ranjirorera
nona mbeca icio we nacio mbeca icio ti nini wewe na 1,100 50,000 500,000 iyo niyo deposit ya mugunda uyu he mundu ngiro uria atiriri mukuhe kahinda kaigana atia ndukamakione kahinda we ukatwaranirie tumenye ngukuhe mweri ĩmwe ngukuhe mieri 2 ngukuhe mwaka ũmwe no mau mothe Mr. Njoroge ri no nginya ungetua itua na nikio ndacokera namba eno 0708 00009 uke twaranirie. Haya tajira tiriri wa mundu gwitwo Amos tondu niwe MD. Yes. Mugundo mrendia 595 ri komwa wendia na market price rari horo wa mbeca cigana komwa wendia uria wagirie kuma riu gitaru bara irakwo tariu bara irakwo mugunda tocio turendia 595,000 twagirwo kwendia kindu 795,800 hau uguo ringi ni undu uria bara igikiritwo kana turore ringi tuge bara ni irekirwo riu ni twa hike mathogora macio no ithuĩ tugite tuguthi na mbere kuhe aigithia aitu an opportunity ya ku invest kuria mwena wa Juja Farm na njoke nyongerere njuge atiriri kuria mwena wa Juja Farm ri tariu tuge turendia 595 hari advert ni twina variety twina nginya 695 twina 895 to woka kuria office-ini toguo CEO agweta ri ni tuguthikagiriria niguo tumenye need tondu tariu he mundu nginya ungiko arenda kia gia gwaka nyumba ya gukomborithia tariu twina cio turendia haria Juja haria akuhi Juja town turendia 2.8 million kia kiu no wake nyumba ya gukomborithia he mundu ungi urenda gusettle immediately twina kia turendia ginya 1.2 million twina kia turendia ginya kuria mwena wa Kamakis 3.8 million so riu woka ri ni twendaga kumenya purpose yaku ya kuigithia ni iriku na nikio twiraga mundu atiriri uka office-ini twambe tugutare na emphasize hau ha gutarwo hau ha mataro njuge atiriri tugutaraga maundu maigana ona ginya ukagia na knowledge ya product ukamenya atiriri tariu kwi mundu ringi ndari aigithia ni rita riake ria mbere ringi areciria mugunda no guthie agure aneane mbeca acoke aneo ki o taitu ni twendaga ukamenya maundu marikarikiru megie mugunda tugakuonia kindu ta area map ya kundu kuria tureka atia turakwenderia tugakuonia atiriri hau twakwira ni 595 ri hau twakwira ni 695 ri tugakuonia mafu ukahota ku understand tondu tari kuri andu manekora in a situation ya ringi andu aria matari hokeku kwendia migunda ringi magekora ringi ni endeirio kia erwo ni ha 1.2 no agicoka kurora gi kundu kungi kuraihu ringi kwagiririo kwendio ta 595 koguo ri tugutaraga ukagia na ugi wa kiri uragura so ukakuria office-ini wambe wa mukire otaro tiga kwamba gutengera niona ndiraga mundu uke ugurite aba uke uthikiririe na gweciria Mr. Njoroge wana cera kuria office-ini ndonire twina office cia guthikiriria customer ukawambe uthikiririe umenye niki giki ndiragura ngutaririe ona to muhaka ugure muthenya ucio ciuria iria ciothe ukunjuria nyambe njike atia ngucokerie niguo ugie na understanding ya riri mugunda uyu ndiragura ri yes itana bago igwechia man tondera guthigwechia man nda binya tugikaranga ndu wa maundu matiganite ri tajira project ile mwena cio muthe wa njira mwena Kitengela njira mwena Matu niko bonge mwena kuo haya twina kuria otogu wako geta kuria mwena wa Kitengela already 895,000 twina kuria mwena wa Joska Kagudo Road ku twina baraya test kuma 395 ginya 1.9 million twina range cia citu ni ngurani kuringana na uhoti wa mundu na need iri nayo haya twina cia ingi kuria mwena wa Matu ni turendia 285,000 kuria mwena wa Matu na kuria mwena wa Juja twina varieties koguo mene yo niyo twinayo for this time no twina varieties mundu igua twagweta ringi Joska 395 to 395 twina migunda ingi mingi urana beno ya 0708 00009 ni ugutaririo na njira nyandanduku asanti bwana chairman he kindu ndironera inyu mureta kuria gwa Topcare Lands Kenya kiretwo professional undertaking professional undertaking ni kina njira nguhi professional undertaking ni kuga atiriri kuri andu makona na guoya kuigithia in fact andu aringi makona guoya wa kuigithia riu professional undertaking nigetha mundu kana mundu uri uratuthikiriria amierewe na njira njega ri ni hari ariri woka gwitu Topcare watwarwo mugunda-ini ukoro ta kia nikio giki woro ta kia nikio kiri ari
ukauga unengerwo taito yake yakiriku kiu ona tarihite ona teni ukamba kuonio ni wenu irio ndurihite kindu ndukambe kuruta mbeca wonio taito ni wenu ri we ugacoka ugatuhe namba ya wakiri waku we wi Mr. Njoroge yes riu taito ino ri iguthi guikara kwa wakiri waku tondu wakiri waku nake ndangikunengera makandikanira marua na wakiri witu iyo niyo itagwo professional makandikanira marua nau atirigetha riu ngiri hari ndamenya taito tigidioga gwetia inyue ngathi gwetia wakiri wako riu ona wambiriria kuri hari we ndugoka gwetia taito gwitu acha tondu taito inau ina wakiri wakwa koguo ri you are very sure ona wekire ona ciringi ya mbere ri taito ni uramenya hari iri ikuri u ikuri wakiri waku ni turaiguithania koguo ri hau ri niki ungitigera Mr. Njoroge ndanyita niwekaga ndo guthereria ona ndiranyitite professional undertaking ndanyitite niki ithuĩ tukaga nigetha tugathomithia maundu ta macio ta professional undertaking iyo ni kuga atiriri taito iyo ri no ta we winayo ni ndina ina wakiri wakwa no ndarikia kuriha no wakiri getia no wakiri ugakugarurira okay na still taito iyo ka kuri wakiri waku ri niwe ugugwikira due diligence niwe ugukurorera wagiriru wa taito iriku ucio taito iyo that's professional rekethi kwi mundu gwitwo CEO tambe undirikanie indo iria mwina cio ucoke undaririe uhoro wa riri ngikorwo na kana gakwa na no nyendekagie na taito ri guthiaga atia mwana ni ahewa taito deed njui ugitaha nigetha tutare okay yes kiu ni kiuria kiega kia mwana kana wakira taito deed na njane no kunya mbejokie ndarie project ira twina cio ringi twina migunda maingi muno no emphasis ria gwikira riu ni mundu ahingura inoro thaici uratwerorera he mugunda ngutari twina guo kuria Kangundo Road twina mugunda uhutitie tarmac uhutitie shopping center na mugunda wa Mr. Njoroge ri ni turauga no witire mugunda no wake nyumba cia gukomborithia na turendia 795,000 koguo ni commercial is a commercial atwina ngiri 795 no tukune mugunda uyu wake nyumba cia gukomborithia na he customer witu wetagwo Mr. Mugai ne ageithio ne Grace wa Jeri niwe manager ne urite brot nyingi muno na ithwe haya kwa mwana wa Kangundo Road tuna mugunda utu 795 na deposit no uria ngugutarageria kwa ngiko wina mbeca ciaku hau kwambia ngirigana rimwe 200 uguo nginya cash ukahe mugunda ni tugukune wake nyumba cia gukomborithia waka nyumba cia gukomborithia Mr. Njoroge ri ona tarikitie guturi hari no urogotaragera nti kundu kuriku tungithi kuria Juja Farm he mugunda tukoretwo tukiuga ti Juja Farm ni Juja tondu ni hakuhe muno na super highway he mugunda tukoretwo tukiuga turia 2.8 million naguo mugunda uyu tugaga atiriri ungituna million o imwe tu ni tugwira atiriri Mr. Njoroge weka nyumba cia gukomborithia we mbeca utunege ukahora kwa niguo urarogota mbeca kuu ugeka atia tareke juria ni danerwo dika ni uhoro mugikira mukonde 70 kana 80% ya migunda rebe yendetio Juja ni Topcare lands medetie gucia riria twiriga hanu gwe yari 70 taruri ndio guo neki ona tutige kuga Juja ni to specify few ugigira mwana wa Juja Farm na wike ikoroketa athi 70 ithi kuma riria twirigita ha maybe yari 70 no riu aikari ingi few a mwana wa Juja Farm kule riu mwana wa athi guingira oguo almost 80% thaisi ona tikwendia maratwirore thaisi maikaire migunda ya tumendeirie ithwe no we uratwirorera ri no twitwo na beria koma join na koma join ri no gutwaitua ria gukana mbeca cio wina cio ugeni ndina ngirigana nimwe ndina ngiri 300 ndina ngiri 500 na ndauga kundu guku ni rami irekirwo kogo Mr. Njoroge ne kuga atiriri kege kia 595 ndirakwenderia ri by December giko ke ngiri 800 oguo MD auga gukwendia 500 we by December kiume mbeca cigana ngiri 800 no ndenda uhure thimu thaici 0708 00009 Mr. Njoroge he handu kuma ndia twiriga he handu turarugoririe eko we Nairobi county na Kiambu county na we bisa muno ringi matha maku ni makome manyitanu ithu no turakuya hari ori ko gari citu ciothe as we speak now si Kiambu yothe na Nairobi yothe we hurathimo uge atiriri ni ngoragwo office no nyoneka ithari mu matha manaji gari thita gukorwo hau egukuya gutware mugunda na egucokie oto tikuraihu ni handu akuhe tikuraihu migunda itu no Mr. Njoroge ri ya Juja Farm ri na Kangundo Road ri tuga kuheria na Nairobi Metropolitan ne ha hakuhe no riu ri
maundu maya mothe ri ndirenda uhure thimu gambia ati kuriha mugunda ndirenda uhure thimu ubuka site visit no gethi site Mr. Njoroge ri ndugakoe uthiete mugunda no nginya uke twaranirie njuke office twaranirie hura namba eno 0708 00009 kiuria kiu kia kana mwana no wekero title deed ni Mr. Njoroge ri ndau angikoo wina kana kana ngikoo we ni rona na wigithitie na no ndeka kugurira kana gaku ithuĩ ta Topcare no tũgũteithagĩrĩria title deed ĩrĩa ũkũheo gwa Topcare nĩ twĩkĩraga mwana no yandĩkagwo harĩa maina koguo nĩ kuga mũgũnda ũcio rĩ mwana no wendirie akinye miaka 18. Very good, thank you. Ndenda guka kuri we chairman wa mbeũ njĩrĩ atiriri andu ingĩ nĩ matete mbeca mũno mundu akigura mĩgũnda akaigua mbeca ciake nĩ ciora niĩ ndĩ ta Njoroge wa Gĩthĩnji kana ndĩ mũigithia rĩ how do I trust Topcare? Okay, uhoro ucio ni mwega. Yes. Ni tondu ni mandu ni matete mbeca nyingi muno uhoro-ini wa mĩgũnda. Ako kuri kundu andu matereire mbeca ni mwena-ini wa mĩgũnda. Na njuge atiriri kaingi andu mateaga mbeca ni undu ringi matithiete process iria yagiriire. Etiguo tariu ri kuri mundu ndiraiguite akiuga ha atiriri ti ha handu hangi ati cabaci no miruge mwena ki umwe cabaci o hiu asi ti hiu nitigaretie ri koguo ri ungikorwo thiete the process iria yagiriire nigetha watini mugunda uriku tondu woka gwitu Topcare ri the difference ungiuka Topcare ni ugukora atiriri ni tugukwira uhoro wa mugunda tukwire atiriri hihi ri pass file ya mugunda ucio ikuma kiambiriria kia mugunda ucio tondu mugunda ri taruga ko ni Juja farm wale wa muthungu nigetha translate ukehe Kenya government tondu wokire Kenya government ugicoka ugiuka he mundu individual mundu individual wa ateinire mugunda uyu ri ari na turithiti turia hihi arihaga Juja farm 1976 eka ni muthungu okege ni adunyire exactly riu no anyita turithiti to ure ni ugukora atiriri mugunda ringi warihagwo 200 haya ugakora atiri hena kathiti ga ciringi 200 hena kathiti kau niko mundu augaga atiriri ni atinite mugunda uriku that is what we call processing the process kunduko kugagiriria uyiwa biari ewe generere ithuĩ ni tuthia nginya kuri family members andu othe aria mahutanĩtie na mugunda uriku haya ni gukora atiri hena mutumia ri ni hayanite rutha mugunda ucio wendio tondu nake no atware cira igoti-ini na no mwaka saine nekire kirori ati mugunda ucio ni atikira wiki atia ni aheana rutha ako ni ciana ici aheana rutha tondu migunda ri to uhoro wake wa maratathi ni undu nginya socio taru mugunda uria wanyu wi muciiri wanyu ngiendio ri baba wanyu ukore ni endirie ri no ukore atiri yua mamu no ugi atiri mugunda ucio ri ni weka atia undu ungi naguo Mr. Njoroge taru kuri migunda uiguaga atiriri mwene ni akuire na migunda yo ndiathire uria yagiri taru hau andu ni matereire mbeca muno riu nikio ni wega woka Topcare ni tugutaragiria from A to Z uria mugunda ucio wikite atia tugacoka tugagwitikiria aba CEO ni agweta uga atiriri ni tugwitikagiria wake kundu kuriku ona rihite ringi ngirigana rimwe nigetha wi kuu mugunda-ini ri ni uraigua atiriri mugunda uyu wahanaga atia oto muti naguo ta njira atiri mundu gwitwo Amos he mundu tari ungikorwo akiuga atiriri agura mugunda kwanyu ri taito ikara kahinda kaigana atia tondu ngikorwo kindu kiragia andu na kambuni nyingi irendia migunda ni horo wa riri taito yes ngutariria kaundu kau generally kidogo kana deka dadure niguo andu manyite ithuĩ one tukoragwo na ready title deed kuga twina ready title deed ri he undu gwetire wauga atiriri ni twakwirite migunda itu tuguraga mbere iria turendia tha ici ri ringi twagurite mieri 6 mihituku ringi twagurite mwaka muhituku tondu process ino ya title ri ino ndikagwo ni mundu kiumbe ino ikagwo ni thirikari na ni process itikaga time tondu ni ugukorerera ringi mugunda niguo ume tondu ni kugura tukugura twagura kuma kwi mwene ri mwene atugarurire mwene atugarurira ri uke ritwa-ini ria Topcare wauma ri wiritwa-ini ria Topcare ri tucoke tu subdivide riu tuheo tu title twa okea o plot process iyo ri ringi guteki mieri ina ringi guteki mieri 5 so number 1 migunda itu tukorwo tugurite tene tugakorwo na ready title deed riu twina karia ka individual title deed ka each and every plot kuu nikuo kuga twina ready title deed haya riu twina that ready title deed ri no ukio muthi ngucainire maratathi
oro riu kiroko gucainire maratathi metagwo completion document haria hakoragwo na transfer hagakorwo na consent ya kuga ni njitikirite gukugarurira na title riu iyo ngunengere uthi ugeke atia uge transfer witwarire kuria kwa land registry koguo ri ithwe title itu ona ungimienda umuthi ni ugwika atia ni ukumiona no igwo ni twikaga professional undertaking haria ati tuneaga wakiri title yake ya kiria wacagura na ru hindi yo ina ritwa ria nyuria Topcare ina ritwa ndarikia kuri handi gwega cokio ritwa riakwa ndanyita kenya bethi kwi mundu gwitwo cio ndirikania project ya mwina cio tone njondero woka guko moka matheri umuthi ni njoni ukite na indo indo twina nyingi muno na nwakigua twina ginya stock njeru ni no ko na stock ya tene na ndrongorera njeru riu thio twina ginya stock njeru uria ngugite kuria mwana wa Garissa Road nikuo matu no kuma theka uguo etagwo Garissa Road guthio uguo riu mwana wa matu twina mugunda turendia 295,000 uyoka kuria Juja Farm twina mugunda twendia 595,000 ngiri magana matano ma 95 no une mugunda twendia raithi muno Juja Farm twambatete uginya hakuhe 2 million Mr. Njoroge kowe kowe haurenda ginya mugunda Juja Farm wa 1.5 wa million igire wa ngiri magana manana yothe twinayo the good thing with Juja Farm kundu ko Mr. Njoroge no gwire ni tabirigia muico turahuha kundu kuri kuingirira mire mathogora ni macokaga makambata muno koguo nikyo ingira mwiroreri take advantage ida ici kurekera urami tuthi kuria mwana wa Kagundo Road ne goku he mugunda Mr. Njoroge hindi twari handa kwiraga twendia 395 na mundo ndo tigarete broti nyingi tondu wari mugunda munene muno kogo still mwana wa Kagundo Road na Kagundo Road ni handu Mr. Njoroge ati ungiaka nyomba yaku kuma Kagundo Road goka Nairobi ni kindu ciringi 100 kogo wena 395 no ugeka Kagundo Road tukune mugunda na ndurafatara gukorwo wena acio 395 urafatara tu gukorwo wena deposit okuju Kagundo Road na hodauga twena mugunda we commercial plot turendia 795 wathi kuria Kitengera Mr. Njoroge turendia 895,000 no migunda no yothe ri no nyenda ubuka site visit na ndauga twena ofisi Ruiro na twena ofisi Ruai gutongorio na manager tagwo Dwero na kuria Ruiro twena manager Grace koguo uge book site visit ni tugutwara we individual na kuria ndauga Mr. Njoroge ni ndu oria wahingurira TV thaici ati ungiko nyitanite muno tondu ndege mune ma possible na muno site visit no kuma twambia kumoya Mr. Njoroge andu othe mahura thimu ri ne marata out tondu twarekirie kuona andu aingi marauga site visit ni maguka ri ne maracoka makanyitana muno no kuma twaruguria mabango wa kumoya haria mariri andu acio othe ne maracoka magoka koguo buka site visit thaici namba itu ya thimu ni 0708 00009 0708 na tondu Mr. Njoroge ndugucoka hari ni ringi ndugucoka hari mathane mathiu ngurikie na kugeithia mwana kio utuirigagira etagwo Peace Constructors akorwo hari Ruiro hari Rainbow thank you muno asante so CEO haya MD MD no kurikio muthi reke Kenya beje kwa chama niga cigo ciaku cia muthia tukirikireria reke njuge atiriri umuthi no ngore kuria kiria ofisi-ini citu kuria Ruiru na ngoragwo ku hingo ciothe ni undu wa gutariria mundu uhoro wa genuinity ya mugunda to nie kiria ngoragwo ngicaira muno Mr. Njoroge ni mundu mbeca icio ciake athukumite na hinya muno unginirunia kombete unginiritaya mbeca icio igacoka igeka atia ikorira na nie ta nie myself na kuria mbere miaka ya tene maybe about 23 years ago I lost a plot nie ni ndateire plot koguo I feel very kiria ni undu wa hi mundu mbeca ciake aharirie wega igicoka ciake atia igitweka ni ciake haya riu to mathaa ni mathira nie ni ngugeithia mundu gwitwo nyina wa Karuri wa kuria kwa Dionithi turari nake kuria kanitha-ini wa Full Gospel Oira nikuo ndirari na nindakimugeithia na nindakigeithia muhunjia na ndakigeithia nyina wa Maina ni mugwicia ni murakijigua ngai amurathime wega makuonaga na magakuigua na makajigua ngai amurathime na mugituria witekio 30 seconds mundu gitwa okay asante sana bwana Njoroge wa Githiji gutunyita ugeni nie ngurikiriria na kwira mwiroreri ahure namba ya 0708 00009 ni akutunyita kana no oke nginya kuria ofisi-ini erwo ithwe enyewe ni tukumutariria nie ngugeithia my mom ni njui ni aranjirorera also ngeithie andu atuthu Full Gospel ni kuo turathomete ira matongoretio ni mutumia witagwo wa Sereka ngai amurathime asante
tuma na mundu gwetwo CEO wa kambuni ino etagwo Macharia, tuma na chairman wa kambuni ino ya Topcare Lands etagwo Peter Mufuri kana ithe wa Gicuki, na tuma na Amos Karuri one MD wa kambuni ino ya Topcare Lands Kenya, nio tuma nao we umemerekia murihire. Nimakuhe namba yao ya thimu, nimakwira njira yothe ungienda gutwarana nao, na makwira ati nginya ngenda guthie site nimekuira hari ori wahura namba yo makuhe ya thimu. Na ruho niho tugutire tabarira itu ya muthenya wa muthi ya Inoro rucine handu ni hakama gwakanya na timu yothe ya Inoro rucine tidia wega kira kiracokereria ni tabarira yake muri tidia wega.